Kuma muthenya wa ira, maabithaa kuma rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC mambĩte hema kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Icera rĩao gũkũ nĩ gũcemania na maabithaa honge itiganĩte ya thirikari ya kaũntĩ na mbunge ya kaũntĩ. When we come here as EACC, we are coming here as partners. Because this scourge cannot be fought alone by the lead agency. Marathomithio ũrĩa mangĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mangĩthinga mahoro ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ cingĩũrĩra. The fight against corruption achieves far-reaching impact when the leadership of an institution upholds the core values of good governance and is committed to transparency, integrity. Gavana Irũngũ Kang'ata hamwe na speaker bunge-inĩ ya Murang'a Johnson Mũkuha makigathĩrĩria rũhonge rũrũ na kwĩranĩra kũnyitanĩra nao nĩguo kũhũrana na ungumania honge-inĩ itiganĩte, mbeca itikore na ithiĩ tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Murang'a County government operates an open door policy. We believe we are operating a government that can be critiqued, that can be improved, and we do not have a monopoly of knowledge. We do not have a know-it-all attitude. We want our teams to be having their order papers on a template, not paperwork running around. We want to put our finance system in a way that at any one time an auditor comes, they can access an interface where they can get all the information. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio kĩrĩ ta meharĩrĩria ma mũthĩ wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mambura marĩa magatabanĩrio kaũntĩ-inĩ ĩno ya Murang'a tarĩki 9 mweri ũkĩte. We will examine the existing policies, guidelines, procedures and practices applied in operation of the county executive and assembly. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.